ndungikinyira ngai na gwika manage mari ureka. Sometimes those are dead works. Ngai arora ne magongona makuo ukinyagira ngai na kindu gitagwo faith. Koguo korwo gwi kindu kibata muno utoro-ini wa mukristiano ne faith. And faith is the heavenly currency. You can hear you. Do it gwire mere iho. Many people, once they receive the title bishop or archbishop, matihoyaga. Matitaidaga. Niki. You have what we call assumed excellence. Okay. Wekemenyi waregura. Adwashi ona kiugo matihu matiendaga kuhujerio. Utiga guthoma kuhujerio. Tauni no gohe wira na demuthuri. And my mother-in-law ni ahothetie muno. Akakuhuthia. Ndi ahothetie muno. Tondu ona nieraga mwari kamundu gaka mwira na gatia nako. Utanire konako. Abothikiririe riu SYMO gohe. Because this is a testimony. Ni wira. Gwita, now you have tigaga wira. Utoraga wetarira moment of your life. No. This is something powerful. Ona we muiretu ngwiria we hubete goko gure. Tiga guthie gicagi ko portray the ndeci yaku. Iyo kiragio meka gicu andu othe. Andu mona we muguruki. Atuno na andu acio the ni wa shamba. Uka make sure haria wathi wa parking ngari ina aramu iguru muno uguikara ugithituraga andu. Eroreri aitu karibuni sana ni ndamunyita ugeni maritwa makwa njitagwo SYMO na ndimwiraga mukeigua mwi haria hagirire na muthenya wa umuthi ndi haha ngurie angikorwo ndu subscribe itikira go subscribe na uni follow thini wa platform icio ingi ciakwa ngoragwo nacio itanathie muno ndukireke ngwitire undu mwega muno ndinaguo na uhoro wigie migunda ndinayo na ni ndirakuhe hindi ndakwenderie phase 1 migunda ino i thini wa Kajiado County weka Kajiado County ugithie uri kuria mwena wa Emali wigire farafara ya guthie Loitoktok wanyita fara ya guthie Loitoktok uguthie o kindu ndagika 30 handu hakoragwo na githii gia thimiti no tana kinya githii-ini kiu gia thimiti gia Simba Cement o hau thutha hanini hena ga town center getagwo duka moja na hau niho twina migunda kuma hau duka moja ukuingira o ndagika nini ukine mugunda-ini uria twinaguo na ni kundu kwega muno ni kureke ngwire agikuyu itu ndi kuma akinyiriri tondu marimite marimaga na mai maria maumaga na ku Kilimanjaro marimite mero ni nyanya akei ndimwire andu itu ni kuri andu marutire wira riu ri he migunda ndakwendeirie ona hau ciringi 500 baika na mundu ria warihaga na installment yoka 50 ndina migunda ingi na migunda ino i handu hega muno na kundu ku ni kwega to ni kurarimwo kwina mai nona no wikare agikuyu itu maihuire ku ikeno emweri ino riu ni iguaga bei ya kukata na shoka gutemanga ni ndirakwenderia te aika ndirakwenderia ciringi 380 that is 1 acre 380,000 Kenya shillings ndakwenderia 380 na ndirakwirire ikemwe ina broti nyanya cia 50 by 100 na mundu uri ukwenda kugura nuthu wika ina broti nya tutigukwenderia goro ciringi 100 mau meri peke yake ugakorwo wina mugunda nuthu wika kundu kuria no urime kundu kuria ni kundu kwega farasi sawa kila kitu iko sawa undu uria riu ndonire andu acio marathimitwo nao ni migunda minene tondu urakora mundu ena mugunda ta eka 80 ungi na mugunda ta eka 40 na gikuyu-ini gitu ndiuka ni kuri migunda teyo riu ko no mwitikire tuthina kuria tunyakue migunda iyo wenda kurima uinvest na njira ya kurima andu ni mararima muno ona ungienda gwaka mucii waku na kuu ni ngoretwo ngifuata program cigana ona cia andu na ni ngoragwo ni ndina interest muno na uhoro wigie farming ukona mundu umire ruraya agiuka githi kundu tana kuguo taru he mutumia wina hau mbere okete akagura athiete hau akagura mugunda ta eka 40 na agaka mucii wake kuu mundu ucio ararithia kuu akarima kuu gutire kindu atareka kuu ndikane murona uhoro ucio uria wi mwega na ndugu wake ona migunda no ndirakwenderia bei njega bei ya raithi
Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ, no ũhũre na namba ĩrĩa ya SYMO K 0724333313 kana ũhũre na 0715999909. Mĩgũnda ĩyo ĩna taitũ, mbei ĩyo ndakũgwetera nĩ hamwe na taitũ wĩgĩre na mũgũnda waku. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie wĩ hau wĩ mũciari wĩna mwana hihi ũkwenda akorwo akĩjoin thukuru ũyũ witũ wa SYMO Creative Training Institute, kũrĩa ciana ciaragĩrio wega mũno na cigaikara na njĩra njega na mũthingi mwega na foundation njega. Tona mwana ũcio akorwo he njĩra arathiaga nacio citarĩ njega, nĩ tũkũgĩa na time nake tũkamwarĩria, na Ngai nĩ ateithagia by God's grace. Nĩ wonaga ciana icio nĩ ciracenjia na njĩra nene mũno, na ndĩna wĩira, ndĩna testimony ya maũndũ macio ndĩrakwĩra haha. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende hihi gũkorwo ũgĩka kothi cia media, videography, photography, film production, content creation, ukorwo kenda gwika kothi cia IT, ICT, cyber security and ethical hacking, web design development, maundu macio mothe, computer packages we have them. Ukorwo kenda gwika maundu ma engineering ta electrical engineering, electrical installation, solar installation, CCTV installation, maundu macio mothe ma building and construction. Twina kothi nyingi muno nginya kothi cia businesses twina cio guku, twina nyingi muno na ngwiraga thukuru yo ni TVET accredited, no na alimu aria twinao ni alimu accredited, ni alimu magereire ikiro ciothe iria cigeragirwo nigetha mundu atuike mwalimu. Uguo ni andu trained, andu mesawa pio, na ndukaigue guoya. Tuhurire thimu na namba ino 0724333313 kana 0113504043. Tukorwo tukiaraniria nawe, twire mwana waku kiria arenda, kana ona akorwo ndoi murehe guku tumwaririe, tumwike counseling, tumuthikiririe maundu macio mothe, na tutigirire nginya ni anyita raini wega. Na kothi icio nyingi wigwa angikugwetera guku ni kothi iria mwana waku agwika na atuike ati ndagathie gutamak, tondu mawira macio makoragwo me readily available. So mko karibu sana. Muthenya wa umuthi twi haha na bishop umwe Ngai ahete ugi na njira nene muno none other than Bishop Shama aka awajiriria witage mburage rĩu nĩ twambire gukunĩka na werũ ũtarĩ mwega ndũgwetagwo kaingĩ. Rĩu reke rĩikare rĩkirĩte tiriega. It's not a good name. Okay. Nĩ ndakwĩrĩte andũ angĩ maheaga andũ marĩtwa matarĩ na ũguũri. It's good to have a revelation. Na andũ matarĩ na kĩoneki nĩ gũthira mathiraga. Because we are a product of revelation. No thikũ ici andũ magĩte na revelation ni Bishop we. Ndika nĩ ũrathikĩrĩria ciana iria ciraciarwo thaa ici. Ũraigua mũndũ nĩ eta mwana wake mũtheremu. Nĩ ũrona marĩtwa macio ma ũgĩ. Hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ rũime-inĩ rwitũ. Tondũ rĩtwa ti rĩtwa. Rĩtwa nĩ mbũkio. Rĩtwa nĩ mbũkio. Mbũkio nĩ kuga atĩrĩrĩ, no mũici etagwo mũici ti tondũ nĩ athomithagia. Etagwo mũici tondũ nĩ iyaga. Rĩtwa nĩ kĩ? Nĩ mbũkio. No ũtuĩke ta kĩu wetanio nakĩo. Okay, very true. Nĩkĩo rĩtagwo rĩtwa nĩ mbũkio. Ni arabu rĩu marĩtwa mangĩ nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga geko. Geko na nongorio. Ũkagekagwo nĩ maũndũ ũtaramenya. Koguo na nĩkĩo kuona andũ ta rĩu tarĩa metagwo mũndũ agetwo Kariũki, no igua nĩ gĩcokio. Kariũki. Na mũno rĩu magana haha Kĩrĩgoya. Rĩu rĩrĩa monaga randi ciana icio nĩ irakua rĩ, makĩgarũra rĩu ningĩ handũ ha gũthondeka magĩthũkia. Kariũki ti kũriũka. Kariũki nĩ ĩrambonda mũrage na mũnũhe. Nĩ gĩcokio. Nwanyita na angĩ nĩ metagwo mũthike. Mũthike rĩu nĩ Embu na Ikamba manyitanĩte hau. Na mũthige na mũnũhe. Rĩu handũ ha gũthondeka ningĩ magĩthũkia mũno, magĩta ciana icio nyamũ. Nĩkuo gũkora Nduĩga, Nyaga, Mbogo, Njirũ, Kagombe, ng'ano ciana ũguo. Koguo but kĩũndũ ũrĩa ũtakararanĩtie rĩ nĩ wĩtĩkanĩrĩtie naguo. What you have not disputed, you are in agreement with. Can I ask something? Yes, please. Apart from now what we are discussing about, do you taru jori aterere he undu ndĩrecirie ira
You are a spiritual person, yeah? Yes. Na ni ukoraga mundu utari spiritual na ni muhonoku but he is more successful than you. Niguo? Ni muhonoku na ti spiritual. Yes. Kwa maundu ngithio mwire actually akwire ucio no wana. Physical na spiritual, they are parallel. Ndukwenda kunyita. They are parallel. Na nikio the right message mundu amukagira ri no nginya ukoro injiri yaku ni holistic ra mini ti mwono mwe tu nona tariu na no uthome muno uria mandiko mugaga knowledge puff up but love and defy ate ogi ni gutuma mundu ethunure no wendori no wakaga koguo knowledge ndegiaka. There are people who are so knowledgeable academically, you know, intellectually, they are so knowledgeable. No mundu ucio ni thibo maundu ine maingi muno. Niguo. Okone ni horo wa biologically dasetorete. No athire karaini kamwe agegatindika muno. That's why there has to be checks and balance ya muturire. Na niyo muthenya umwe ndakurutite ngikwira itagwo wisdom because okoraga kuma kwe knowledge ugathi understanding ni gutaukwo then you got the knowledge, I mean wisdom. Na wisdom is not just right application of the knowledge. Wisdom is the balance between the height of greatness and the depth of humility. Oigananiru wa kiria gitugiru muno na kiria githi muno. Niguo iyo niyo itagwo wisdom. Na neo Jesu operataga nayo riu egetaurwo na njira ya theoretically etagwo epignosis. You remember that? Yeah. That is divine prompt, divine, seasoned, relevant knowledge. So it must be godly, divine. It must be seasoned. Todo knowledge ire wale nayo no yage guteithio muthi. That's why Jesus aracemania na mundu akamuhando hakumuhuha na kumuhoera aroya teri akamukumba naguo. What does that mean? Na no amenya ritho rigikona thina riwikire teri ri ni guthukia muno. Niguo no ni teri arekira. Why? Todo teri uyu ri niguo mundu aumire thiini waguo. Okay. So the creative word iria ya kiugo kia Ngai ri ayahutia ri in short ni kuoya spare ugekira ritho-ini na spare iko thito-ini ya teri. So there is a lot of deposit in the soil. Na nikio ngirego ni teri wakwa nyumenya nduri kuo. Nikio wonaga mundu ri ona watonga atia wakaga iguru wa teri ndungiaka iguru wa riera. Teri ni megomano teri ukoragwo wi ni wa gutugemia niguo turiaga you see. Na ona ungikua ri ona andu mecirie gugucina ri muhu ucio gacoka ko ugucoka teri-ini. Na nikio teri ni kindu kibata muno na teri ni uturaga. Ni wangenia muno gitangatha migunda tondu ucio ni utonga munene muno andu mahithaga indo ciao kundu cikura no teri you are sure bet that no gakora ona wagura mugunda ucio no rege kuwikira undu utige hau. That is a long term investment. Na andu aria matene ni moyo guo taru athuri atene aria maikaraga good life because my brother tokiaria horo wa guikara good life without money mundu ni akuaga narua. Money answers all things. That's the word of God. Konguo ri utari bia ni ati ungihota gwika gwikuru tangithi you become limited. Ona kihunjio undu wothe ureka ona gwaku nyumba ni ukunyararwo ni mukaguo ndangikuhe gitio tondu wi muthaka. You are not tall and handsome in front of your husband is because you deliver. Na riria ukahiukia niguo kamenya ciugo icio bishop araria. Si na nikio kindu kia mbere riria Ngai ombire mundu kindu kia mbere ndamuheire mutumia ambire kumwira cultivate ni kuga atiri abocarie kibeti abocarie si na ngwiraga mundu rumira mucongi muno thiini wa thino ni rotari kindu niguo na wage abia in fact uhoro ucio wa wendo wa gucaria wendo wage abia they will look for you. Ora ndogacaria hiki ni umaga gucaria we ni ugakorwo na opportunity ya gucagura u ni ngwenda undi kwenda you see koguo ri na undu ria muru muno SYMO witu ri ni ate gutire cukuru ifundithagia mundu gutonga. Cukuru ciothe ona iria turathomithia ciana citu ifundithagia andu gukorwo me ngombo. The system is to enslave people. From day one mwana atonya PP1 bagi uniform. Then from there ukona ni athio guo na dish ya gukua irio na agathio guo ringi ukona ni anjereria to mabuku
ngengere lunch time hwaini gukoma gukira. So the system is to put people into slavery. Na ndirauga andu matigathome because ninge kwa guthoma no gukurehere thina. Nona system ya cukuru ndibundithagia andu guthukuma kana kugia mbia. Nimatuike ngombo. You become a slave. Tondu ibundithagia mundu uhoro wa kwandikwo ndu ngireciria. And that's why ithu ahunjia kwandikwo ni ukombo wabio, you become a slave to that person. Nona mundu ucio no urakumanage na agamanage ginya mathaa maku. Nima. And that's why ona wandikitwo ri no wangirirwo Ngai aguteithie we ohore kuri ukombo ucio korwo wi no ndu ungituika independent. Not necessary ati tondu ucio ni urakuhe mbeca nyingi. Gutiri kindu kigoro muturire uyu ta kindu gitagwo freedom. Freedom igoro muno. Freedom we have freedom na niwo kwihe freedom tondu gutiri mundu ungikuhe freedom. Ithu taru tu ukombo ni muingi taru ta imagine ginya mundu gukombora tore unjira uhoro wa gukombora ni bado wi ukombo-ini riu na tiga ukombo ni nyonaga yo ni ngoma gukorwo wi ati mwisho wa mweri iyo ni ngoma na ungihota kumikoma umeige thiri here vwengi uthiaga niguo because the Bible says is from one strength to another, from one glory to another. Na tikuga akombori ati ni oru tenant ri no ndio maigaga landlord na no nginya ume handu nigetha uthie handu koguo we tenant teya mundu ucio gukomborithitie become just a good steward no korwo kiriha nyumba uria kwagiriire niguo. Then from there Ngai niagakwihokera indo ciaku because the Bible says what we come wihokeku na tunini ni ukehokekera maundu manene niguo no ni uru gutura we mukombori the rest of your life. Very true. Endo kuona ni ukombo wa bio ona ungoma wiho nginya ngaka thia wi kwene bara mwisho wa mweri no nginya heo na language ingi waragerio itari njaga Ngai ni enda gutuhe indo citu ni enda gutuhe ownership na ownership yokaga ni tondu riri no wahinguka maitho niguo tondu spiritual blindness is the worst curse that you can never think of. Spiritual blindness. Spiritual blindness. Ate kwanyu ni murathikana o mwaka na andu matirakua ni ukuru. Ni kuri premature death in your family. Either ni tondu wa magongona mabararirio ni andu muwe na ngimutoe. Because these altars SYMO we product yake gongona kiria keiguru waku. And there are different altars. Ni kuri magongona ma njohi, kuri magongona motharia kuri magongona ma witchcraft ma controlaga life ya mundu ugakoragwo every time there is a monitoring spirit imenyaga niki ureka enona nikio ndaguthomeire hindi mweze kiri 11 ati ni kuri athuri 25 maikara kihingo-ini mathugundaga maundu moru wrong counsel ati mutigaka ndugahere voyo tagakira. This is why kuhonoka is a spiritual warfare ya korwa wabiorwe na butoimwe because we are surrounded by such a crowd of witches aira aige na igire ne ira maheni akurehe discouragement koguo kuhonoka by itself ne bara-ini utonyaga is a spiritual warfare wa tonya na no nginya wambe kindu kia mbere wambio fundithio bara irwagwo atia ni kuri bara irwagwo kirite ti bara ciothe wagiriirwo kurwa they are unnecessary kuri bara ingi cibataraga kwehererwo I remember adomari atatu mahitukaga handu mundu umwe agikira matu make mbamba na ni kwaiguikaga mugambo nyita thenja uraga riu uyu wekirire mbamba ndaiguire migambo eriku aya angi matekirite ri no ona matioragirwo ni mayagurire guoya. Okay. Because fear is a spirit. And the word fear stands for false evidence, appearing real. It is the opposite of faith. Okay. Na faith ni guoko kwa mundu kuria gukinyagira Ngai. Ndungikinyira Ngai na wagiriru waku na kwagirira gwaku. Actually Bible irabuga atiriri thini wa Isaiah ati uthingu wa muciarire no tangaride bukangu mbere ya Ngai. They are filthy rags. Uthingu je tiguo kinyagira Ngai. Wa muciarire. Niguo. Kuhorera kwiho diplomacy wiho. Exactly. And you remember in Genesis chapter 5 adoya makinyire hando makirana mari na science eke twoke nyumba tukinyire munara tukinyire Ngai ndugikinyira Ngai na gwaka structure ndugikinyira Ngai na gwika managi mari ureka
sometimes those are dead works. Ngai arora nĩ magongona makuo ũkinyagĩra Ngai na kĩndũ gĩtagwo faith. Koguo korwo gwĩ kĩndũ kĩbata mũno ũtũũro-inĩ wa mũkristiano nĩ faith. And faith is the heavenly currency. You can hear ũguo. Faith is the currency, is a heavenly currency. Every country ta Kenya nĩ kũrĩ legal tender ya Kenya ĩtagwo Kenya shilling. Cash. Ya Dutchland ĩtagwo euro. Today they don't call it matietaga Dutchland, meitaga second country. Mafururi mashoma tomagira euro. Yeah. You know, that is the currency. You have dollar. Dollar is in America. Then there is a sterling pound in Great Britain, yeah. UK. Yeah. Na ne kuri Swedish. Yeah, Swedish. Ne kuri rand. Yeah, South Africa here. Yes. Na kafurika hau getagwo Eswatini. Kiria Qatar matihuthagira rand kana mahuthagira Gulf country dollar. He mbeca mahuthagira dinari. Yeah. Dinari. Those are the world currency. Haha Zambia mahuthagira kwacha. Europe, America gwetagwo India mahuthagira ke? Rupee. Yeah, rupee. Yeah. Rukona. Yen in Japan. In Chinese. Chinese dalili kana itakuwa tena. No. Yen in Japan. Yeah, I think it's in Japan. They could be also using it in mahana ine. But what the basic thing is, ofururi ide. New currency yayo. Riu na ifururi ya twetete wetagwo heaven. Currency yako ni faith. The faith. And what is faith? Faith ni rithiti ya kwigwatira maundu utonete. Is a substance. Ne kindu wi utonete. No wagurira nyina wa maina nguo, handu ha kumwirukiria nguo, woya rithiti. Yandikitwo ngiri 35. No nguo wamba watiga. Warehere nyina wa maina ki? Rithiti. Ugo no anytime. Wamwira rithiti no ugathi wengu handoreko. Arora the value akamenya ni kindu kie. So that's how faith is. Na witikio uria Ngai ekiraga thiini wa mundu. You remember Jesu akiruta na witikio wa nyonge koro wa mustard seed kabego kau kanini ni mugatha kirima kiguke kogo undu wothe twikaga outside faith undu wothe ureka hatari witikio ni sarakasi. You know John 14 verse 13 to 14 irauga undu wothe uria mukahoya thiini wa ritwa ria Jesu ti thiini wa ritwa ria mundu ungi thiini wa ritwa ria Jesu ithe witu ni akamucokeria nigetha ritwa ria muruwe rigocithio ritwa ria Ngai rigocithio thiini wa muruwe. That is the Gospel of John chapter 14. Let me read it. And whatsoever you shall ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. All right? If you shall ask anything in my name, I will do it. Kukoi maritwa maingi muno andu makoragwo namo. No tutingimahũthĩra. Tutingimahũthĩra. Kuri saint. Let's talk about saint. Aria gwe kundu twabundithagio. Imagine tutingihũthĩra ritwa ria Elijah. No, those are saints. As you know, ritwa ria Elisha. Riu atheru acio ri kundu kuria maikaraga ri aingi maikaraga kundu gwitagwo purgatory. Okay. Purgatory ri ti paradise. No. You cannot go through that line. Even your mom was a saint. Ahurokire oe Ngai. Anybody who is a believer wahuroka within wa Jesu, you are a saint. No na. Na nikiona ifuku ria Tomo, the book of Acts, no ifuku peke yake ritarikitio na kiugo amen. Ogu ritihigitwo. Ogu SYMO K mawe koma kunome kirwo handu hariko. How? Wandike amen. These are deeds of the apostles. And you are one of the apostles in these days, in this dispensation. Amen. Hallelujah. Amen. And Jesus taught ati nitugeka maundu manene gukira we mwene tungimwitikia. So number one ni uhoro wa kwamba gwitikia Ngai. And I will ask you something very simple. Why do Christian ahonoki mahoe Ngai ona magihũthĩra ritwa riri no Ngai ndacokagia? There are a number of things. Yes. He muthuri omwe ni archbishop.
ararĩ na accident handũ arakoma ICU. Now, the platform I'm just giving an example of this. Ndathoma mahoya marĩa andũ recorded prayers. Nĩ mahoya we ũngĩthikĩrĩria ũcũnge. Kũrĩ ũrahoya na gĩthũngũ. Our Lord Jesus Christ, Son of the living God, we approach your throne of mercy. Your majesty, your splendid. Nĩ mũndũ ũrahoya mahoya madirectetwo kwĩ mũndũ mũrwaru. Nĩ ona ndinakĩra hau. Ndĩranoga. Mahoya macio mangĩnengerwo mũrwaru rĩ ndakua. Ona kĩrĩa aramenya nĩkĩ arahoerwo. Haya ũrĩa ũrahoya na gĩkũyũ rĩ is no better. Tondũ aranjĩrĩria ũũ. Jesu gaturume ka Ngai twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa cira kĩirigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 na kĩgemetio na ũgemu mũnene ithe witũ Jakubu wa Ibrahimu na Isaka o we warĩ ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Gideon na twĩnyihĩtie ta thanda ya ũgĩmbĩ twĩ tĩri gĩthegethege tũhũ mũtheri. Mũndũ ũcio arahoera kĩ? Ona hatirĩ. Hakuna kitu naombe. Yũngĩnengere mwana ahoere mũndũ ũcio ũrwarĩte a child. Mwana ũcio ekũhoya Mungu ponya huyu. Baba Mungu ponya huyu daddy. Ponya huyu. Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩngĩcokio? Rĩrĩa mwana. Because the child we wamba kũgera njĩra nene. The child is so precise and direct to the point. Nĩguo. Okay, ndirenda andũ atĩ mahoe na bagabaga. But there are things Ngai nĩendete ciana. No nginya attitude itu ĩikare ta ciana. Okay? No Ngai nĩathũire wana. Biũ. Ngai nĩendete ciana. No nĩathũire kĩ? Wana. Na nĩkĩo ndakwĩrire mũthenya ũmwe haha mũndũ agimaraga nĩgetha eyathe. Nĩguo. You see? Na mũndũ ũtangĩhota kwĩyatha ndũngĩhota kũmwatha. Nĩguo. I mean ndũngĩhota kũmũteithia tondũ eyathĩte. And so number one, attitude yo ya gũkorwo wĩ mwana. Ndũrĩ no cuke thĩinĩ waku. Kĩo Jesu arauga reke ciana ciũke kũrĩ niĩ. Nĩguo. Ũthamaki wa Ngai nĩ ta wa aya. Ũthamaki wa Ngai ti wa andũ arĩa maburagaga ũkehũra gĩthũri. What you have, because mũndũ onokorwo no etie ndagetie nĩ kĩrĩa enakĩo. Nĩguo. Kana ũrĩa oĩ. No nĩ etie nĩ maumanĩrĩtie ngoro na Ngai. Nĩguo. That is Jeremiah saying that. Na koguo number one, level ĩrĩa ũrĩ okorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na Ngai, you must go to the zero level, because Ngai nĩ wa zero level. Nĩkĩo arera Zakia aramwĩrire niĩ tũtingĩtwarana nawe ũhaicĩte mũkũyũ igũrũ. Mũkũyũ nĩ symbolic ya mwĩtĩo. Nona? Mũndũ nĩ akinyaga handũ ta ithuĩ rĩu andũ arĩa twĩtagwo ma reverend, andũ arĩa twĩtagwo ma bishop. Ithuĩ ngwĩre mĩrĩa ĩho. Many people, once they receive the title bishop or archbishop, matihoyaga. Matitaithaga. Niki. You have what we call assumed excellence. Okay. Wĩkĩmenyi wa regura. Andũ acio ona kiugo matiendaga kũhunjĩrio. Ũtiga gũthoma kũhunjĩrio. They become so irritated. Wa aigwo kiaria kugarugo niki urauga we no tai twino ndina ramenya ndio nona na ngimetagwo bishop ona, which is a deception. Na SYMO witũ na ti guthaka ndirathaka ri kwĩ tini nyingĩ mũno bũrũri ũyũ kwaca Kenya ikirĩte ciarogi. Andũ anyu matonyete kũu ũkona matonyire kũndũ kũu gũkĩra gũthiĩ kwa mũrogi. Ona andũ mahana tarĩo mahonoketie Ngai. Nĩo mamũigĩte hau. Monaga mwĩhumbĩre wao na ũrĩa mahana onĩo. These are the chosen few. Na makĩmuona on a description inyuĩ mwĩ Makaridei. Ndũrĩrĩ. Inyuĩ mwĩ ndũrĩrĩ. You are a pagans, which is a total deception. Ndũngĩmera ũndũ nĩkĩo ũrauga. What is the first commandment that Jesus said? Etanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na mwatu akwendana andũ nĩ makamenya truly mwe akwa kuna. So if you're a disciple of Jesus, he uruthuro nĩ rweheraga. Kunyarara andũ nĩ kweheraga. Go feel we no wagirwo nĩ kũhunjia kana we no wagirwo nĩ gwĩka ũndũ. Do you know SYMO ngari iria kuaga maguta ndenyua macio ekuĩte?
niguo ethia betro so agikorwo wi muhunjia na nduri handu uthiaga gwikwo refilling that is another level. Gari ya maguta ihurite maguta ndinginywa macio muhunjia no gikorwo ina maguta mahuririire maraiteka matingiguteithia thie betro no nginyo thie betro SYMO wona ndege yukite guku thi either yoka gwikirwo merigo kana ku offroad merigo kana kunywa maguta kuri iguru guti petrol station so wathi iguru muno nduri kundu kona gundu gwako twika field niguo no nginyo gwethi you see that because gari ona ejega igiaga go charge battery yayo gari yo ni guikio cio muthitikagiyo ikagwo jam starting na battery igathuka. That's why the book of Jude irauga riria tukuhoya ni kwicharge twichargaga ni kwiyaka twiyakaga the alternator area irregulator nega charge mwaki uria wi thini witu because we must keep the fire of the altar burning the altar that is in us because even if we altar if we go kigongona kia Ngai kiria gitagwo na Kihibrania ecclesia the called out ones wanyita kogo it's not about us ni kugwa thi niguo no gakinya revo tafauru iria augaga tinie ni tukite mwiri uyu tinie ni mwathani Jesu ali thiini wakwa it's not just about you na maundu maya ri ndungihota gwika utari na witikio that's why faith adora mahonokete ri na magatwika minister ri ni kuri na kindu gitagwo great apostasy ni kugwa 1 Timothy chapter 4 kugwa kuri urutani uria wa Ngai ukarumira morutani mandai muno when you are young ugicaria Ngai ni kwari zero kio kiwari nakio ya kwenda kuruta wira ona wahonokoro uguo guthiaga rucini kuhoya SYMO you can never grow without a testimony niguo koguo angĩkorwo wĩ bishop na ndũrĩ wĩira we ũyũ kũhunjia he gathĩna wĩnako you must have a testimony. Another thing ri ndiũ kana bishop ingĩ thikũ ici ri na nĩ sorry nĩ kuga ũguo tondũ taito icio rĩu nĩ ciretwo nĩ mũndũ wothe nĩ areta bishop no nginya ndarĩ na mabundithio marĩa magĩrĩire ũguo rĩu ona orani no ndĩmũrute nĩ ũkũra deception yokaga rĩrĩ rĩrĩa wehera thĩinĩ wa body of Christ thĩinĩ wa because you can never be an island you can never be an island the weakest you know what the weakest believer that somebody you call the weakest believer is so strong than the strongest devil no ngienda kumenya nĩ ma kathi oikihiga ka police station kawona ke hau the whole of republic will be on you no ngikorwo wiu ugitoga gitura riu ndungithaka na ka police kau kanini kau urona ni ka police post ndungithaka nako ati uthio ugeni uguthaka hau you face the full force nduthio guthe muthigari tondu wi na indo tondu no akicemania na muthigari atena na muthigari uyu nona ni kihiti muru kana mutumia ena uniform utekira oni ugirigithie thika ngari iria ina miguku mindirugamaga tondu wa mundu uria warugama iroraga kirauni niguo God is not a respectful person. The weakest believer uria wahonoka thaici is so much stronger than the greatest demon. Todo the whole of heaven is backing you. Okay. Udiri kindu kiega ta wi mwana wa Ngai. When you are in the side of God. That's why Rija one day hoyaga mwathani hingura andu ya maitho nigetha mone itariria ri thutha wao. Because there comes a times you get discouraged. So we to establish atiriri if you are a believer no nginya utoro waku ugie na wira. Na wira tugago kofagia kwira andu uria Jesu akurutire mutoro ndutagwo wira. Those histories, okay? Testimony ni kuga atiriri he kigeranio urahetũkire. Nona? I have a testimony. Tauni no nguhe wira na ndi muthuri. And my mother-in-law ni ahuthitie muno. Agakuhuthia. Ndi ahuthitie muno. Tondu ona ni eraga mwari kamundu gaka mwira na gatia nako. Utanire ko nako. Abothikiririe riu SYMO nguhe. Because this is a testimony. Ni wira. Gwiciria now you have tutigaga wira. Turaga weterire moment of your life. No. This is something powerful. Irathiruka thiini wakwa
kamundu gaka karaihite nginya tiga una dieta muhindi njuri hena oria bria passport ni muhinjire wiho wina kiyeru kiho tohana ta wina joindish kina githithi na ohana ta wina guoya mundu urawo kugwa hane mwetina ni chumaita meri ati ona ngihunji oguo mwikunjira ure wikunjite ni ukuigwa kiruru geciria ni werio aria wega wa Ngai rioka no ni nderi irarora ka ni ukugwa ona cio ni irarora ikono no ituike nyama ireka mathabu uria ngikuoya yes ni ndacogothetwo ni thi biu na koguo maundu maria maragio ri ti mama head those were facts haya Iona kurio my wife told me the other day at he mundu ugite thimu kana ndina guo mutu mukingo mundu ndakatheuka ndakaumuka we are talking of over 30 years na nikio ngwire SYMO umuthi dokana despise retro beginning a humble beginning to Ngai ni okaga mundu ucio akorwe na Ngai no mugaconoka niguo no mugoka kumwetha ta Jevitha you know I was remembering the other day my mother-in-law okite kuhuruka gwakwa ngamuhe DSQ fully furnished niguo egangare and should say this word mundu ni ciragia ithe wa Shama Ngai ni agakurathima akauga uguo akauga uguo Ngai ndahana mundu niguo ndithundura to ndikinyete kuria ingienda gukinya niguo but I'm somewhere na wakite SQ ya ngorofa ndirakana you see this aikare ahuruke hau nu tutiraceria mundu wi kuraihu riu ri Bible tene akuhuthagia geka atia Kunyararwo kiu tikiega tondu nikio erito oh my god Bishop Shama riu ri ni mwari wahikia na mwari ni mundu muthomu riu ni ukuhikia riu thiini wake ri uyu niwe tweciragia ugatuteithia you know that is ni acoka ni ahikania mwari that is normal ni ahika kwa sathi kwa murage riu gwehetheretwo murage ri athi kwa murage nyumba ni cia ndo gwitu kwa hanaga fani kwa hanaga thina mutheri nyumba ndiri diagonal na ni gate gutire ni kwagarara nona eu ni ndona kundu kwi gate ngarigo this was what is this niguo ati umuthi gwakwa ni kuri gate niguo na ti gate gate ingigweteka gate niguo no ngiukite na nduri mucio mwe nyongerere we wa miciĩ ndikora tugerera ini iyo no tugereyo hanini ni testimony turaheana that is testimony yes na he muthuri wanjirire atiriri we wigitonga yes he muthuri wanjirire ungitekeciga ati ungikorwo ni mundu wethunuraga na ngari handu no na twari haha ndio ni arone ni mutongu to ni aragurire gakari kinjira SYMO ungikorwo nduri ngari igiri tene no ithuke haha witie wengi ori othi thina mutheri ate no habire matatu kana thie kauba ndu nduri na ngari imwe Bishop we are talking ndu ri rugano ruru rwaku Bishop anga ndi cia rugano rwaku no nyende testimony ti ateru tuheane testimony yo riu ri my mother-in-law niguo Ngai ni amuiga muoyo erorere son-in-law Ngai akimurathima niguo mwana wakwa mweru raya I know my two daughters nema graduate mareketie yeah the others they are in good school. What do you call a testimony if that is not a testimony? What do you call a testimony? Kai wira karigi ni ucio brother nie oranyona ni ngomete matangi ni ngatwika cokora what today tata umuthi tukiuka tondu twoka na mutumia wakwa ri haha jari na orari horo amamu we haha why not this is a testimony okay ona egukirorera onake one ni kuri Ngai niguo my mother-in-law right now ne morwa muno Kikuyu pole muno ni ararutire wira na rauga Ngai oyo newe tukwenda wow it began long time ago mami moji aliura wahurukire 10 years ago jaragi uhoro wa Ngai akanjigua redio-ini no kunyarara na kuhuthia
ngai ucio aregeta guteithia niki na gutikiru kiuru ukihurwo ni andu akwanyu. My own cousin na twamugeithia muno kuria America, Peter Thome, anduririo gwa kinjiguira tha angorete ngihunjia Jivanji na ga speaker karia gakwanira murage wantu tani aragurukire arikia cukuru agawira aranjirie kuhunjia wanjia kuhunjia thoko wonekaga you are mad. Kenya kuria gwitagwo gwa Gikuyu gutire thoko itare ndakinyanga kuhunjia. Ne njigua andu makiuga muno horo ucio ni hunjitie muno na hindi yo ndurahunjia wi kindu urahunjia uteithike na kiriu ona duramenya niki ni mwito na nikio riri ndagweta ndauga atiriri ndungituika mundu wa Ngai utari wira. Umuthi ni thia ngarugamia handu mundu agacomoka from nowhere akauga bishop ndrenda waririe muturira wakwa to mundu ucio ni arorete akona uyu mundu ni murathime na he kindu winakio. One thing you only offer what you have. Ndungithii kuhoera andu matoge na wewe mukunui nima tau ngukore ha SYMO ngure ndrenda gwitikia Ngai ugu ndahoya kiugo giki ndrenda gwitikia Ngai ni ukuhona na ni gukorwa ndirakorora. It is not possible. Ni home orwarete gukora what you have not overcome you have no authority over. Gijo ugathi na hukamba wakorora thakame home gukora SYMO the uduri ugikari ni Ngai akurathima ri ukinya handu wage kuriganirwo iya ndukana egukariganirwo ngogenia thandu ugu ndungihota kiri utari ndungihota gwitiria mundu asa he mutumia na nijo ndagweto kunyo kuririkana wakonirwo besha ni mundu twari nake handu mutumia ucio aneanire besha icio besha 800 ni tondu wa kuona ndiho agetikia haria ndungate nwe you remember that story? Thite kuhunjia miaka over 20 kanitha wao mundu ucio na wira wako okitinia neire anaire mundu ndungimuria ni ungianjuritie nona twithi tutire heaven nona na kongurira kuga ati no nginya muturire witu ugie wira niguo riu na tuyo riraga andu ati Ngai ni ekaga ni kuona marionaga tari mundu wanyonaga na ngari ihana tari guthira thi no ri gukero ka Volkswagen Beetle KNU na thutha ngagaria kwandika anointed no mundu wethi muno ni ageragia kuongerera mageneia ma ku proof we na Ngai niguo toria twandikaga cube knock before you enter na ciugo isitire vertical cina maniti oguo ni murango-ini na riu arwa murango yo no ngitindika ri ri ukuingira wandika knock before you enter niguo. When you are moving with God, God is God of simplicity. Na ndukanariganirwo guo simplicity ikoragwo na Ngai Ngai ndakona migemio. I used to think andu aria nyonaga ngari cio mandikite Jesus is Lord ati andu acio mena Ngai Ngai ndahana uguo niguo na gukurathima kuria Ngai akurathimaga ri ndathondekaga ngathi ahinguraga njira haria hatari andu magatugo magegearite arathimirwo kuyu there are people manyona they Europe do ne go ke post manyona mundu okona mundu nenda ku connect nani nienda huko Bonke they used to call me Bonke because nda hujaga the secondary jomo kijanda high school and even primary. So I have a testimony ati Ngai ni arutaga muthini kiara-ini kia mahuti ni kuria kwari bahati kuria eating one meal koguo na muhinjireria hinjite niki ni kwaga irio na haria ndacionera ri kwina guoya kwina wasiwasi tiguo mwiri wakwa ndari mundu mucogothe so ndina wira ati Ngai ni anoranagia niguo koguo ino ndati kurwara ati menyo ni gucaria Ngai munoru exactly niguo. Matthew 7 you know etiai ask na ni mukuneo mathai na mukuona knock and it should be open. SYMO no uhingurire mundu uwe mundu ucio ti mwega gwa kunyumba Ngai no nginya approve kwe Ngai ati no akwihoke niguo. I was so shocked last week but one thiete kuhunjia machine yakwe gaka na mwaki ni capacity rahurire ndona mwaki
ndirahoria ndiroririria kuri ingiona mundu ngiripea guthiiri muthuri ucio arambire kuhinga wira bishop kawe guku ni ona ndiracaragia ura ingikuona ni murumiri witu muno cwino riu tu hau aranjira atiriri amenyire agikora kundu ciana more than 200 cirahoera Bishop Shama wenda kunjira ciana magana meri to ni mwarimu mahoere Bishop Shama na ndire mwarimu wao what is that akienda kumenya who is this Shama ni handu ngai andeithitie ngaheana buroti buroti yo ikakwo mucii wa ciana cia ndigwa ona ndiokire thini wa ritwa riakwa that is what we call sick no ndoge meciragia gucaria ngai ri ti kuoya maguru wikire thuthio kamwethe uthina uko mahuti giving is one of the most powerful way of seeking God niguo because giving unlock you to greatness kuheana gutumaga ngai egocithie nawe na ni agakuhe wira niguo are we together kuheana gutumaga ngai akanje macira na acenjie history yaku arehe revival like the Sunamite woman ni undu mari erutiri mari aheani niguo ngai akimaririkana a revival will not come to you and what revival is ni guikara Joel 2:26 ate ni ukariaga ni mukagia gia kuria mukaria mukahona you will not leave a hand to mouth ndugatura muturire wa kubahatisha ati urathukuma ujira guthukuma ta fundo karia ta urathukuma ta jogu ukaria ta nyenje no raria ta nyenje walking like a cockroach but you're eating like an elephant that pattern will be broken extreme struggle ka pattern ka ugakongengana ati guka wanyu andikitwo wira wa gutega huko then fafa wanyu nake ari washman waga shukuru gatare gate shukuru emwe ikoragwo i polling station nene muno ya ku kwanyu you know somebody was making fun agekoro wathomagira shukuru ya polling station no agiri gucaria ngai muno which is okay we went through that tondu roko ni mundu wothe roko ni mundu wothe ucio ngi nake aki advance muno riu ni beba thoko ni beba na timamira moru we nawe ni kamagira but he maundu twagirirwo kurega. You see that? Do give you kirutaga wira ati njera ciakeirwo arume. No, it's not my portion. Ucio ni wira. Ucio ti wira. You push. Ngwire Bishop. Ugu hanyu na haha. Imenya kuna. Do kiruta wira tocio. Ndekete ogu we. Mami yaku kari. Na ikuru ri. Jabe mwena ni twirораgira muno ri. Na ukondo ni kigatumire ndabrokire namba yake. Ukibroka? Etagwo Ndirango. Gijaza jino brokete. Ni brokete. No muthe ni ndamugweta. Ndirango ni fan witu muno. No arutaga wira moshari ni mortician. Okay. Riu Ndirango ndakinya ku ni agenereire muno. Na akianjia kunjururia moshari kunyonia. Riu haria twahithanirie nake ni kunjira ati ha no wiganire. Riu witaramenya ni kundu maranu ni insult riu nani ndagirwo ni gwitikania. No wiganire. Riu ri actually ndoete namba yake nigetha ngamika gicua ni igite mukuru wega. Nona no rukumania na hau twarikia guthika mami ri ni anjiririe kuhuri na ngikorwo ni njikite mistake nyandikite Ndirango moshari riu namba tayo ni njega we no wige na ti mundu muru failo twagirwo kuhinga no sai bodo ngikorwo ati arataku ni aria makoragwo na ngari cia gukua mwiri na ti wira muru wira ucio ni mwega maketukira gwaku kama uhas karugamia hasa hauja akuite mathanduku na ringi ona mwiri John kirori kia mai ati ni akomisana metagwo hasa hani saka John hani saka acio arata Ndevagioka gucemania ucio ngirake na thigari cia ngui thigari gioka ni mundu marenda kurora nginya maneimbari no marigo atiri eka mundu aceragirwo ni andu amuthembu burage kirori kia ndai gitagwo ndai kiria gitiragwo ambaga kuba macio ti moru no ndiri ubethete ndwagitara mucemanio ndai hau kirori hanisaka hau hazi hau ndo na wena ona we muthigari ri uhetwo randro bari honestly we mundu ndukithine yo cukuru ati wathi visiting cukuru
Nona kuri andu batari ni kuri andu batari etiquette kana kirori kia jeshi na kiogucerera cia akwendia guoya tu andu bamenya we mujeshi by the way ona uniform ndu agirwo gukuo githii kuona ciana cia kirori kia jeshi na uniform wiro ucio na wi mwega no ine ndikara athiru nigetha andu acio cukuru ciana cia kuithoma mamenye ndi bishop na mukwanju ndugamete hari uguo ri atona ndikwenda gutindikana na aciari ari ange ni guikara we kando nigetha andu magutambure angikinya ni handu ha kuhoithia no kuhoithia uko na ujinga ni wana mukiru wana na what you do you traumatize your children to ciana cia gutigwo tikana tondu ni wewe wa karate ugathia wikirite nguo cia karate no you don't do that niguo wetigirwo no you don't do that na mandiko Psalms 119 verse 96 98 undu wothe ona wi mwega na ni mugaciru ni uri mihaka niguo uguri karari kureyagirwo gwikira ti uhiki uranyitithania no anyita na yo uniform ya thigari ri ti guthi kwendia guoya ati wewe wa KDF wathi gucukite hau na uniform na mucinga na tondu ni nyumura ugathi ko icio uthi na Subaru ndu raisi kugura Subaru thaici ugure Subaru ndugite ni ugukua anytime ni kuriski in fact thoko ya Subaru yethi muno kondu niguo riu he harifu muguthite kunyita riu urenda kugerera cukuru wone mwana waku na Subaru niguo guthuka ndio kwendia waguoya nginya arimu marigwe mwana ona no uingatithie mwana nima he mundu umwe na twarikia ni gukwira ari ari na hama riu athire achuhirirwo andu machisaga ngari metagwo kende ma security na mokitoki acerire cukuru ya murwe no athoma ku kwari na I think a visiting day riu riri okire na gestyle kiriko kwendia guoya ati ni kurangirwo ararangirwo thigari cukite andu makamba kurigwo niki no we woka you know the following day please bono ko igatatire mwana niki the father misbehaved Rogithi uguo it's wrong ona we president riu no uthie te wathi korora mwana waku you know we are talking here ndamenya no tika story nukagwetha niko neire matore ndikwenda bara ndakera ndero ndirenda bara ya mundu that is what he did mwana ucio urenda kunjira ni thina wahanaga the na mundu ucio ti muhunjia ndari horo wa bishop riu ucio ni kuri tureta wana ona ni he handu he handu okire I was very new in this art industry. Twalirure muthie event cia iharo. Riu ni ndugamite handu uguo very innocently. Ndonire mamutu mokite majikite uguo. Kaingirigwo kai president agukaga. Eni. Icoka ngiona acomoka. Na ni mundu. Ndugu cio ni wana we iguru muno. He MP wagwire mu. Hagicora kamundu niguo okite kwariria ndu na helicopter. Egetiga eyagurukira atumia rukungu niguo agicoka akirora atumia uguo akimera muthamaki aumaga ko na iguru ni jokes ijuru muno yo na ndahera muno atumia tone ndona tumithi twanyu na ndona amwe matire na thorwari my god what agwire uguo ora kafogo were ciria ni jokes we tiwe ni mundu ungi ona waiganjo na ndirathire kuona chopa kaundu kau kararagaria andu muno Paulo waiganjo ne rocio nake no Paulo waiganjo ndu moyo winaga uyu rarugamaga na gukiria orka athite na chopa ni chopa ni njega no nyenda kuona no he maundu utagirwo gwika taru gwaza gitiribu kurarigana nayo hari urathi gitiribu giki ikana ati wathio thoni wathie kuraceria mukagu akuwe helicopter andu aitura riu umathiture mugurani uyu njoru ucoke waikara ngari maigwe ni arahingirwo nyumba ona tigo guo ona ngiaga kuhingirwo na uikare maica mari kuri no guthirura acio ugathi turi andu agicagi kuria athoni aku kuri uguranite ogwe kuona chopa thina yo haria hagirire hari andu matarabatara mwithonoro ucio niguo nona ona makari ta kundu kungitwiriga guthi mathiko ngari njiro andu mamakage marigagwo andu acio ni amuthemba uriku na mwanake uyu uri na mwanake uyu ndonekaga mucii no mathiko ma muciari ni onekana na makari ma hinya kiria giathitũrire andu gicagi kiu ni makari mariku macio
na goodly makarima no makorwo ngai akurathimite arataku ni areme na ngari cia hinya but there are things you weigh. Very true. You weigh. Ona tikavo mungitigire ngari icio kambe ya handu haraihu. Haya tareke nguhega story. O murata witu ri he handu akomborete nyumba. Riu mundu ria wamukomborithitie ndari haraihu na haria aikaraga. Muthenya umwe ni agithondekaga buri. Na no akimenya riu group ino itu ni andu. Riu makari maria marugamire hau. Vua. Tareke ngwire. Ona thutha thiku igiri. Ari muongerere rent. Ni ukuongererwo. Ni kiriga to matheke ukiheruga rudari kana andu ndakomborete. Randi no ndiagioka okaga kenunga gira iguo kiruga nyama. Na ndumurihite rent. Ni kuringariga. Kwanza akuthaguthire muiritu wa wira kiuma kimira. Mundu cio ne akwirite ndarihite nyumba. Ni nyama muraruga. Ahora ndaugire uguo ni akwirite ndarihite nyumba. No kiria kia muturie muno ni nyama. Hekio no agirwo ngai akurathime ume mukomboro. Niguo. Ona to mukomboro ume gwa ciari. Tondu ngikorwo karangaga na ringi ni gitunguru na muciari ni gukorwo rugia rugarugia ni mukuhitania. Kai riu kwanza ate wira wewe na pesa no hote kugura kanyama. No gatingi muigana muri othe riu ukagura gako. Nikio kubataraga ukari muhithe witagwo ukari muhi no mata tondu ngai ni aturathimaga na njira itiganete. Ona ona we muiritu nguo iria wihumbite guku guo ri tiga guthii gicagi portray the ciaku iyo kiragio mekage cio andu othe andu mona we muguruki atigu no andu acio othe ni wa shamba uka make sure haria wathi wa parking ngari ina aramu iguru muno uguikara ugithituraga andu wikaranga tathi urute onditera kire hare chui na kawana gaka kaingi gakoragwo na andu matarutirwo wira ni ngai ucio no wana ona hakiri MC atwikire MC na ni muhunjia gakari karie nako ni kavix no atuthumburire agituonia ngari iri oka nayo kana ringi ndiuka ni muri mwathie handu mundu ngai ni akimuhete ngari njegega no agutiga kuria ngari ringi ciothe irapakwo oke nginya haha uguo kuria andu athunuri ona na andu ari oru muno ri ni atwitaga macereb nwi twi macereb ate we uroka o make sure no wakora andu othe maikarite thi bas we o make sure no woka ko disturb no nginya make statement no waingira no waingira na tiuru tondu wa kuheo gitio ni aheo gitio wa gwikirirwo ni akirirwo wa kuhotherwo ni ahotherwo but mwitio cio ri ti mwega ungithoma Genesis ri ngai ni akinyire handu akirigiritie akiuga God regretted why he created man. Aya ngai arora mundu Genesis yo hindi ya mumba Genesis chapter 6 matiagi ukameheti uguo no mathie kwihia ona Genesis ni tugikinyite na guku Genesis 6 ya ni open not ya miaka 120 ya kinyire ta ni ona ndathie kuona my mother in law ndukajire pole ni ikarite miaka yake ndamwirorera uguo ri kiugo kiu ni kiranjukire he regretted why he created man mundu ronete enariri ona mundu ni gututigara tutiga kaiyerira niki ni kuomba mundu ni uri maundu marieka kuona ni wana ni mehia SYMO ri mehia ni mo matweheranagia na ngai mehia ni mo marehire gikuo without sin gutingire gikuo na ni kuri gikuo spiritual haria tukiambiriria ni twambiririe tuuga mundu wa ngai no nginya kugia testimony no nginya ugie na wira. You see that? I don't know. Githie kuona my mother in law ne ndirageithagio muno ni andu nginya ndirakinyite handu ndireciiritie njikire mask ndigutira ngirugamio everybody na ugeithirie SYMO nginya ona ngetigira nona my daughter ajiri atiri hey daddy utawekwa kwa TikTok watu waseme wewe ni mgonjwa kamera no hii sikustue nego ndwire ure SYMO ndumenyaga twi nawe uguo ri here voturi nego he tumikawa tutangitikira gutonya na tigwitia uthio ugore njikara kamukawari ohaha ino nda yabindire tondu hatikiri na kire na andu othe ni makura ni riu yabindire uhane ta wari ha biro ya andu tondu ndukuma ugu niko ndete gwikirwo ugu nigetha andu manyite atiriri warathimo ni ngai ri nduguikara ta mundu tari murathime
be humble na wikare ta mundu murathime na wikare ta mundu murathime ti kuga atiri wa uthiage guikara kundu gwi kundu Ngai akurutite ni gukorwo wi humble ugathiaga tumika wana ha githura ikunywa kahua na utana ni ndari ya mugate nuthu na soda umuthi ndingihota na ti ati ni uru ndaikaraga nduka-ini ngauria wothe niguo umuthiri ndungiingira ona ingihuta atia riu ni ugia na kaundu getagwo decorum ga kuhithahitha niguo nona na ti mwitio acha ni kwimenya so you have a testimony and people aria makui ni makambararia Ngai kuhitukira maisha mako because our life are testimony mituri itu ni wira urothomwo ni andu then when you have a testimony what will happen Ngai ni akagocwo kuhitukira we niguo andu ni makeririria Ngai. That's why Jesus said riria ukambararia Jesu agikagocwo thiini waku ni akeguciriria andu aingi muno. I know there are people who have desired nyanjiriria na my mother a confess ria kiuga ni atumite menye Ngai and I led her into prayers maundu mariekite moru we ka confess na kujira ri warenda the mufundithio horo wa kiugo kia Ngai she tithing ni atomagira my own mother ukinyite kugea na trust iyo ri ati nginya mamu wanyu no aratumira taithi etikuonania hena wironete ni munene muno ni muno no ndungitura atiri watura wina Ngai na we wikionereria gia thina andu mangienda kwiruta thina ri mareruta nawe merago muthimu irute na bishop riu koguo kufuata Ngai ti guthina niguo kufuata Ngai ti gukiga because we have so many fools andu mathire makihana ta matuka brain wash, they are so fools ati mundu cio aragiu nawe bishop kuikia mutumia wena ciana ithatu inyari hata kirime hiana ni kuomoka actually we mukigu gukira mundu mukigu you see kai mwiri tu we mukigu atia ati we no usetorire uhike we second wife no rahikio ni gathuri gakuru gathuri ono rona pio gatigituma thuti ngi niguo kahana guthonga ni wira wagi koratho mire wira wa caregiver na rauga ati we ni kuomokora omoka niguo you know mandiko marauga ungiciara na mundu mukuru gukira niguo uguciara ciana nditu macio ni mandiko ni undu ni uri kungirendo heo atiri we ona nyoni ndirakirore kona irigore ni ya gutemwo yarora kiongoro ekamenya giki kiongoro ni guthira kirathira ndikuria no hahana tiro ho mutheru urabatara ni kurora oko we mwanake urore githuri na ni witikirio kurora wone ni tathogithie ni ng'ombe ugauma irima jo gatira naki you get boob lifting it will cost you see that na tika kuigizo ni mundu ati he has a adjustment numbers no biological clock ya thonga you can never fake history you can never there are things that are unreversible matishokaguo inaona na wahituka you know life is like mai maitikite time yathira ne yathira itaguita mai rugicoka kumoya gugu mundu ndake justify atiri we no we ati uguthie tondu because you are so desperado and you githungu kiu you are desperado ati no kirio ri jamania nakio raise a standard for yourself very true na within you are more than you can get the best person that you want you see that mundu warikaria ku mundu mukuhota gukurania hamwe because purpose yako hikania is to work together no nyita no tiwete tondu ati ni kugwira kwa Ngai gutiri kugwira any blessing that God gives no nginya ukoro you must have worked for it you must have worked for it kogo igi advice mundu munini tiga gwiciria horo wa atrift ya muturire hega cira Ngai ahuthagira na maundu maya nimo maheanaga reward niguo you see that na kogo ri andu mahonoka rimwe ni ta kurita ugakora muhunjio nake no mukigu aikitie mundu arikana chowe matigaciara ono injiri marahunjia Ngai na business yaku tware andu matuine abo thondeke gwaku ni ma matuine ne kwirirwo brother guku ni kuo tuwi niguo tiga guikara ta we ozone atiri we justify we na ciana nyingi muno cia kiroho
cia kiroho kiroho is biological ni ona ngikoro family yakwa ni yathira. Oh my God. Ni njui ni njiarite ciana nyingi muno cia kiroho. My good brother, you have no audacity. You have no audacity to cancel and tell people about marriage. You should shut up. You have no audacity whatsoever. Agikoro nduri approved na kihiko. Oh. Ndungihota kwa advice. Turi hidi ona kiki ura ujia ki. Maisha mega. Brother, let's be serious. Ura advice ya do ugorani na hendo ugoranite. Ura advice ya do korua na wikihi. Kiapio. There are things you must be approved. There is no way you can teach people about money. Na we besa ikonaga ikora. Muthiago. Erugona. Ari wira gya ndu megutoka. It will not na besa ugikagia besa ciendaga atiriri. Nike wena kio. That's why andu makinyaga level hii. Wakinya level tondu kuona besa ni ciagari. Riu injiriro ri hujagia negative and biblical. Besa ni ngoma. Ini. Ona mugie igera icio no komere ureni. Ona twarithie prado. Ugie na turubia twathi kuona cio. That is not gospel. That is not gospel. Ucio ni mundu wethete cikaga. Iyo ni sympathy na riri. Na kiundu kihoe kina bara. Na nikio wonaga Ngai akuhonokia kindu kia mbere akuruta gwithina. You know, when you preach when you are wounded, that one namukagu agegutiga. Ndwe no watiga we wounded. Gutiga guo. Urihuraga ihiko. You atumia mutire akiri. Mutumia kwanza ukaro na mutumia ni andu ake mutumia wa miaka 60 na kairitu ka miaka 10 marizo na gondo mwe. Ni wakomecia da tondu ni uria wonire wakwa. So taigwire ake hujio guo. Ni kuhujia. I met a very known woman of God. And a conference in Nene muno. I had just to walk out. I demonstrated the horosho dinatekania naguo. Na tuthire na mutumia wakwa keja kwenda conference. Do you know what we were there seated being told? If your husband becomes wilderness, githugu kiega kibacirire nandikite noti tiete ni kiugo kire uma iguru gutwike ni kiria if your husband become wilderness, the best thing is to leave that man. What? Timuthuru akwa gitwika ni weru mutige. Is it biblical? It is not biblical. No ri mundu arahunjia kuringana na uria ume no, it is not a revelation. Taru mo with the due respect. Ahujia tuwe our fathers aria kuru muno ri na tutimaiguaga riu ri. Ogera mundu tocio ahujia the last message age hujia agekwira Jesu ni aracoka. Ndio toro wago to. Wewe ana indo cia gicio. Wewe ana Jesu ni gukaroka. Ndirona rapture. Niwe uri hana. Niguo. Because life is about how you see things. I remember mujio mwe ora blessire mundu tarona mundu rahurire trumpet wega muno akihunjia raigwa trumpet yo iguru muno aramukora amwira, do you know what you don't see, but today you're going to see my God. You are going to see God. When drona noni yokuona Ngai jabe iraheirwo ngari iraheirwo nyumba mwaka mugima. What? Ona tena maithodi ona tengai ne bwo irahe tigiti wa guthi international trip na Russia na andu ngemererutira hau maramuhe kiria maramuhe pass amura ni ngwirutira guthondekithia process ya passport mundu ucio nege tumuma kiona tengai yonete ngai kogo SYMO gukura. This is the parting shot. Looking is not seeing. Ucothia ti kuona. Niguo. Seeing is interpreting. Niguo. Seeing itonyaga thini wa witikio. Okay? Mwina maitho na mutirona. You must see. You must have it before you see it and you interpret it. Heke ndu githini waku SYMO kiri andu ordinary mundu kanu atagiona. But when you have the Spirit of God, you can see. Kuri mundu ratwirorera heke ndu arona thini witu na kindu kiu no agucie nowe. Nona narikia gukio tondu kioyagwo na kindu gitagwo connection. If you're a man of God, celebrate iheo cia andu aria angitiga gucinina. When you celebrate, you support. While support, that thing will bounce back to you. When you give to man, it will come back at your bosom. Dona. Tariu ni I thought koheana taito daheana ne dalus. This year, a very precious soul from Mombasa. Arajitire arando arakamakis. I didn't have that testimony, but I will tell you, my brother. Arajira, you know what, Bishop? You have blessed my family.
ndenda gukuhe broti ino kamakis we went with my daughter tutinamba guthi na mutumia mutumia uyu ndakamuone amuhuthio nene mutungu arege gutuhe. That is wisdom. my daughter just shed tears aranjira daddy, the way you have served God you deserve it. Nego ndiradio horo ha kamakis mutumia ucio all the way from Mombasa ndananjira ndi mutangathe tutikiendia horo ma milioni horo wa kwendia that's something else. Nego ndirakwira atiriri no guteithikira horo. And the other thing my brother ndina heo tondu ndiri you have ndina heo tondu ndiri kwa guikara. I know kuku kwi mundu urenda riri he broti niki uri watwara kwa Ngai gutire. Those are many years ati ciana ici ikihoya mundu ria watuheire guku tukona gondu gwa go shelter umurathime. What do you think that they will do? Ne ukurathime No ginya ndathime and I'm humbled to say that. So that is a testimony. Nego ukagia kindu utari kindu rihite. The Bible says ni mugaikara nyumba mutakite. You are a witness. Nego kuria ndiraikara ne ndakire asa ndakire struggle ya mathimiti ndwe ne ngujetie thimiti miaka maingi muno kinyanga hana budi tondu we hau ni urona ni ukoyo. But God, when you serve him diligently umurumirire wega, it's not about money. It's not about money. It's about God. Okay, akwire nie ne da desire goreno ne gomirathima. Do you know what David said? Ngoro yothe ndubereku igogona riu Ngai ndagiaga kuria mukira. Any contrite spirit. You know, I would just tell people, tiga tuweka fan wa Bishop Shama. Connect your life with this anointing. Reach out to this and say, areria muturira wakwa, and things will be well. Nie dige kwihoka we pastor na nduri ciana uthomithitie. Okay? You know, na kunyihia kunene muno. There are ups and downs. But as a man of God, ndwagirwe guthiaga kugira bursary fund. Mbeca cia guteithio ni thirikari iria iranengerwo ciana iria vulnerable. Ugakoraga nginya MCA, ugakoraga taruo na hene senator uraugire ni aheteithirio ni muthamaki guthoma. What is that? Na we no hoti wa guthomithia. If you don't educate your children, nathi thino no hoti waku. If you don't, kirathimo kiu gitiga gukinyira. Nona? We muciari nomo ukoya ciana ciaku igaikare orphanage. Nigetha thungu moka iteithike. Ciana icio cia thukuma na cia gacira igateithia mĩciĩ ya ciana cia ndigwa. Niguo. Na wathaka nginya nĩ kuo makaracia. Tungata. SYMO ndui nĩ kũrĩ andũ makuaga. Andũ ha kũhurũka agakua. Agakua. Mũndũ mũthingu ndakuaga nĩ kũhurũka. Mundu ahurukaga niki ni aruta wira mũritũ. Aruta wira. Ni. Hwaini wakinya ũgĩkatia. Ũkahurũka. Koguo he hwaini ũgakinya. Ngai witũ ahurukie andũ ma general. No nĩ kũrĩ andũ agũkua. Ogakua. Ũgakora nginya ciana ciaku ndona citigira kĩndũ instead nĩ kũrĩa waria. Na ciari arĩa ngati matendaga kwĩra ciana ciao atĩ kaba wĩre pastor wanyu kĩrĩa wĩ nakĩo. Andũ mathĩnĩkage uguthi kuona kina mundu athikage muoyo. Am I talking? We na idora ari nacio. There's a mama arwara mathi thibitari metio deposit ngiri 5 ri ndari. No thibitari ri akigwika akihura thimo. Ng'ania ni ahingurire gwakwa Ngai he ngiri 50 ngoigite hau. Just imagine. Ciana ciake igithikiriria. Thibitari na ni aragethe ngiri 5 cia wekate na ni mwiri wake urathondekwo. Ngai. Na ahingura ku Ngai ni ajia ngiri 50 ngoigite hau. Tandorera kana cieho. Ciagethire. Ni ciguthi. What is the purpose of having money? Ndogirwo guthukuma mbeca wige mbeca wega. Mbeca ciagirwo gukiga wega. Niguo. He guka watigirwo agitigirwo thagirie kwagia heho tari githibwe heho ni muka tondu muka mbeca ici thukumete ogwo gathukuma ogwo akahitha thagiri-ini nduyona mĩciĩ ingĩ ũkathagiri-inĩ matingĩkarĩra kamũthee kaiguire heho mũno gagekĩra makara kĩgia maguta matawa na ndararora akĩmundia he mwaki wa mbeca wakanaga wega mũno ndũthira na ihenya cikĩhĩa akĩhũrĩra mũka kũrĩa rĩ mwĩrage ũrĩa ndakia mwaki gũkũ ndaigua na thagiri
wakia mwaki we serious niguo ndirota tahurira mbica mutumia ucio ora nahuria mbica ucio no kuveitia veitire ngenda muno ekuraga rurira ndima kuyamurira ngai na kuiganwo ni kiria wina kio ni utonga munene SYMO very true ni timothera ugo guo ni tuiganwo ni kiria ngai atuhete and we glorify God through our lives very true ni muthenya rogocwo wow na ugeithirie mbugua producer ni nyendete mwana muthuri ucio umugeithie muno umugeithia thank you muno Bishop for today's show yes it was great it amen really great amen na ucio ni none other than Bishop Shama na nitukoretwo twinake guku na ngagicokeria ngai ngatho ni undu wake ni ukubahe namba ya thimu Bishop niguo tuhane ta twarikia amen etiguo namba yakwa ni 0723 24 1120 amen 0723 24 1120 tutinarikia SYMO niguo ni gaturumo twekira niguo ndo njiguirio ngikono tuguthie tukimenyaga njiguire ukiuga ni ndamunyita ugeni ni ndo ri kuraithi ni kugwata ugeni kana kugwata nayo ni ndirarehe kwa ni keri tono ke diversity mutumia wara wamete andu ngigathire rekai ndimire nwana hakirijaga rekai ndimire wara mwira mia na indi wala kuga rekai ndimwire maguaga ndimire rekai ndimire wani ndiko menya wikire mamwe no riko we thank you so much thank you na ngai amurathime ni tumwendete muno asante sana thank you hello everyone and good afternoon greetings from wherever you are my name is Susan Kamau hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje and we've had a very good session on cyber security and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited and you can bring in your children and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months and I'm going to be here for about another 4 or 5 months and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to SYMO here and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice When did you join SYMO? I can't remember, but How was your journey? it was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in What have you SYMO. learned? Many things. Good. Yeah, just come to SYMO and see yourself. You've learned, eh? Yeah, What are you studying? videography and photography. As in film, kaa yote. Eh? So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production.
and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah. tell us something. Welcome to SYMO. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, liza swali. Sema something. Watu wakam SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwas. Students. Hi, my name is Mwas. Karibuni to SYMO. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you going? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Keara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So, naweza sema at SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So, good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SYMO. Studying media production and hopefully
nita put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luz ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SYMO. Ziko kibao. Perfect. Bye. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join SYMO Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.